Gũgĩeterera magetha rĩu, mau mothe nĩ mamwe ma mathĩna marĩa arĩmi maragerera. Ona gwĩ kũndũ kũngĩ gũtarĩ gũtware, no tĩri ũcio, ndacoka kũmenyithio nĩ mũtaaramu ũrĩa ndĩnake atĩ fertilizer ĩyo nĩ ĩcokaga ĩkagucio nĩ maĩ, ĩgaikũrũka thĩ gũkĩra kũrĩa mĩri ĩngĩkinya. Rĩu ũgakorwo rĩu mũgũnda ũcio mbembe nĩ cianjia kũhana ta cingĩtuĩka cia gĩtũngũrũ, nona mbembe ihanĩte gĩtũngũrũ. Macio nĩmo tũrarĩria mũthenya wa ũmũthĩ megiĩ mathĩna marĩa maumanĩte na mbura na ũrĩa mangĩhota gũteithĩrĩrio nĩ mũndũ kana mũtaaramu ũrĩa ũngĩhota gũtũtara nĩgetha tũmenye ũrĩa tũngĩcokia magetha maitũ na tũhote kũrũnga harĩa hangĩkorwo hathũkĩte. Rĩu thĩinĩ wa studio na mũtaaramu ũrĩa twĩtaga arĩ ataaramu a ũrĩmi metagwo agronomist, no akoragwo kũrĩa kwa Osho Chemicals, ũrĩa twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ agĩtũtara nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha tũcokie riri witũ mĩgũnda-inĩ. Kũhana atĩa, mũndũ ũgwĩtwo Sam? Nĩ kwega mũno. Nyambe ngeithie arĩmi othe. Na mahinda maya especially tũkoretwo kwĩna mbura mũno. Nyambe ndĩmere nĩ pole kũrĩ arĩa magĩtereirwo nĩ mbura irio kana magetha. Na ũmũthĩ nĩ ndoka nĩgetha tũhote kwaria nĩ atĩa angĩ mangĩkĩgunĩka, nĩ atĩa tũngĩkĩgeria maũndũ ta macio ma hathara ta icio kũnyiha. Ĩni. Na nyambe njũrie, ta rĩu nĩ njũĩ mũrĩ ataaramu, ta rĩu wĩ mũtaaramu wa agronomist, by the way, akoragwo athomeire kĩ na wĩra wake ũkoragwo arĩ kĩ, nĩgetha andũ makamenya agronomist nĩ kuga agronomy nĩ kĩ? Ĩĩ, agronomy nĩ ũhoro wĩgiĩ ngirigaca. Koguo ũngĩkorwo wĩ agronomist no nginya ũkorwo ũthomete ngirigaca, na nĩ tugaga ona agronomy nĩ yambagia even from certificate level gũthiĩ diploma ona degree. Ũcio nĩ mũndũ ũthomete ũhoro wĩgiĩ ngirigaca na no ahote gũgũtara, na nĩ ũbatiĩ ona gũkorwo ũkĩmũthikĩrĩria nĩgetha mũgakorwo mũgĩtereta kana mũgĩthiĩ gathabarĩ kamwe. Ĩĩ, ũcio nĩwe rĩu nĩwe tũngiuga agronomist. Nĩ egũgũtara ũhoro wĩgiĩ mĩmera tondũ nĩ akĩmĩũĩ nĩ ũndũ ona gũkĩmĩthomera. Ĩĩ. Karibu sana nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Asante. Na tũgũkũhũthĩra mũno nĩgetha ũtũthomithie, tondũ arĩmi aingĩ nĩ mararora mũndũ arathiĩ akarora mũgũnda wake. Kwanja thaa ici kwĩ kĩndũ kĩngĩ nyonete na nĩ ngũkũria ũhoro wakĩo. Mbembe rĩ, andũ arĩa mahandĩte mbembe, tarĩu ndĩrarĩ gwitũ gĩcagi ngakora mbembe he kĩnyamũ gĩcirĩte mahuti makatigwo matarĩ kĩndũ. Mbembe ũgakora ihuti rĩa mbembe rĩ, ibebe rĩrĩtwo rĩkahana ta rĩtũratũrangĩtwo marima, na nĩ ũndũ ũrekĩka ũtukũ. Kĩu nĩkĩ kwanja, by the way, na nĩndaririkana? Ĩĩ, ũgakora rĩngĩ nĩ mahuti nĩ mararĩka one na ũgakora kwasa especially harĩa mũtwe-inĩ. Bas. Ĩyo kĩgunyũ kĩu kĩretwo fall fall armyworm, kana nĩ kĩgunyũ gĩũkĩte kana kĩambirie gũka na ti gĩa tene mũno, no ta thutha wa mĩaka 3, 4, 5 rĩ, nĩ tũkoretwo na thĩna ũcio wa kĩgunyũ kĩu. Nĩkĩo ngũnga. Nĩkĩo ngũnga. Ĩĩ, na ngũnga ciarĩ maita merĩ. Rĩu kĩu nĩkĩo ngũnga ya thutha. Ngũnga ya mbere tene ndĩarĩaga ũguo mũtwe harĩa thĩinĩ, ĩgathiĩ nginya mbembe ũgakoraga nĩ yũmire. Ngũnga ya tene yarĩaga mahuti maya mahũthũ, ĩgatigia haha gatagatĩ ka ihuti he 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 kamũkorokondi gakonde komũ. komũ. Rĩu yatigagia kamũkonde kau. Ĩyo nĩyo ngũnga ya tene. Na hĩndĩ ĩyo mbembe ndĩrĩ Na hĩndĩ ndĩgũka. ĩyo cia natuo ngũnga ĩyo ya tene yarĩ kagunyũ kanini keho, no goka na wĩingĩ mũno nginya karĩaga thara, nyeki, maũndũ mothe. No rĩu thikũ ici ngũnga ya rĩu ĩno ĩho na nĩyo ĩratũgia mũno na ndĩraga o mwaka o mwaka, nĩyo rĩu ĩrarĩa harĩa mũtwe-inĩ, na kaingĩ rĩu ĩrarĩra harĩa yarĩra mũtwe-inĩ harĩa rĩ, ĩgakorwo nĩ ĩrathũkia mbembe ĩyo mũno. Ĩĩ, na ũcio rĩu nĩguo ũkoretwo rĩu tũngiuga kũgũmĩra kũnene kwa mbembe kĩhinda gĩkĩ. Ĩĩ. Nayo nĩ mũrĩ solution? Na nĩ tũrĩ solution nayo. Haya, nĩ ngũkũria solution yayo. Ũndũ ũcio ũngĩ wĩgiĩ ũhoro wa rĩrĩ, ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro ũcio wĩgiĩ rĩu mbembe nĩ ira kana andũ nĩ marahandĩte, ona ngo gũtinakuo nĩ kĩguo, gũtinatwarwo itinatherio rĩ, gwatigirwo mbembe ĩratigwo nginya ũrona hakuhĩ tũmĩri na tũmaĩ tũtigĩtwo karima-inĩ ka mbembe. Ĩĩ. Reke njuge ona ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene. Mbura nĩ ĩraurire na nĩ ĩrakĩrire mũno. Kũragĩa na kĩndũ gĩtagwo erosion kana tĩri ũcio gũkuo nĩ maĩ, ũgakorwo na mbembe nyingĩ rĩu kĩhinda gĩkĩ, ona nĩ wekĩrĩte nginya fertilizer, and especially angĩkorwo nginya nĩ wekĩrĩte top dress ĩrĩa ya gũitĩrĩria igũrũ, ũgakorwo ĩyo nĩ yakuirwo nĩ maĩ. Rĩu kĩhinda gĩkĩ kĩa mbura ta icio nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩ mũrĩmi ũkamenya kũgĩa kwa yerũ kũu mũmera nĩ ũrakwarĩria, ũgakwĩra fertilizer ndirĩ. Koguo nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩciria ũhoro wa gwĩka atĩa, kũrehe ta CN. Kaingĩ nĩ CN twĩkagĩra kũrĩa mbembe-inĩ, ũgaitĩrĩria kũrĩa igũrũ, ona nĩ ĩgucagĩrĩria gatĩri nĩgetha mĩri ĩyo ĩ nja rĩ ĩgakĩhota, mũmera ũkahota kwĩnyitĩrĩra, tondũ already tĩri nĩ ũgĩthire nĩ wanyita. No nginya kũu gũtuĩka kwa yerũ no nginya gũkwarĩria, tũgwĩtaga soil erosion, ĩĩ, na gĩthũngũ. Koguo rĩu mũndũ angĩka atĩa? Ta rĩu hĩndĩ ĩyo ta rĩu ũguo kĩrĩa ũrahete, tuge nĩ ũrekĩrĩte nginya thumu, ũgacoka ũgaitĩrĩria fertilizer. By the way, mũndũ akĩhanda mbembe rĩ kana akĩhanda irio rĩ, anjagia na fertilizer ihana atĩa? Gũthiaga atĩa? Andũ makĩhanda mbembe, tuge reke tuoe mũmera wa mbembe, andũ mahandaga kaingĩ na DAP. DAP ĩkoragwo ĩkiuga atĩa? DAP nĩ kuga diammonium phosphate. Na ĩyo nĩ irio mũthemba wa phosphorus, ona nĩ ũrĩ nitrogen. Ũngĩthiĩ harĩa he DAP rĩ, ona nĩ hakoragwo hena maandĩko mandĩkĩtwo 18460. 18 nĩ kuga fertilizer ĩyo wĩnayo, gĩthimi kĩa nitrogen, tondũ ĩyo nĩ NPK, gĩthimi kĩa nitrogen harĩ ratio ya fertilizer ĩyo nĩ gĩcunjĩ kĩa 18 kĩa kĩu gĩothe kĩ hau ũguo. Nayo 46 ĩno ĩ gatagatĩ nĩ gĩa gũkĩra phosphorus. Koguo DAP ĩkoragwo ĩna phosphorus nyingĩ, na muoroto ũkoragwo wĩ wa gũteithia mĩri. Nĩgetha mũmera wahandwo, tondũ kĩndũ kĩa mbere mahuti matanagĩa nĩ mĩri yambaga kũgĩa, nĩgetha rĩu kĩndũ kĩu kiume thĩ na kĩhote kwĩnyitĩrĩra na kĩhote gũkũra. Na nĩkĩo ũkoraga kaingĩ andũ mahandaga ona macitaga fertilizer cia kũhanda. Koguo neyo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrahanda rĩ, ũikanagia na tĩri ũikara akorwo nĩ watheca ngo, o ũrĩa ũrĩtheca ngo nĩ gũtheca kana kwenja irima kana kĩrĩ, ũgĩthika ũthikanagia mbegũ na fertilizer na tĩri. Mbegũ ĩthikagwo hamwe na fertilizer. Okay. Ĩkagĩrwo irima rĩmwe, ũgekĩra mbegũ, ũgekĩra fertilizer, ũgathika. Rĩu ciĩkagĩrwo kĩhinda kĩmwe. Gone, rĩu nĩ twarĩkia kũhanda. Rĩu nĩ wahanda. Warĩkia rĩu gũkorwo tuge ĩngĩthiĩ ta wiki 4 kana mweri ũmwe, nĩ tũkaga tũgakwĩra rĩu kĩrĩa kiwango kĩrĩa rĩu kĩrendekana thaa icio, kana irio mĩthemba ya irio ya mbembe ĩyo nĩ nitrogen. Yani nĩ gũkũra, kũgĩa mwĩrĩ, mahuti makatherema, kũraiha kũu wonaga. Nitrogen plays a very big role, kana nitrogen nĩyo ĩtũmaga ũkũria ũcio mũnene kana wa kũgĩa mwĩrĩ ũhotekeke. Nĩgetha rĩu Mũmera wĩna hinya. Mũmera wĩna hinya. Okay. Haya, hĩndĩ ĩrĩa rĩu mbembe yanjia gũthuka, nĩ yanjia gũkwĩra rĩu nĩ yarũga stage ĩngĩ, rĩu ti ya kũneneha kana gũkĩarama kana gũkĩgĩa na mwĩrĩ ũcio, ĩkoragwo rĩu ĩgĩkĩharĩria ũhoro wa gũciara. Na hau nĩho rĩu K kana potassium tũkoragwo tũgĩciarĩrĩria. Kaingĩ rĩu ona fertilizer okorwo nĩ ũraitĩrĩria hau nĩ tugaga wĩkĩre, ta triple 17, tondũ ĩna 17, 17, 17, gũkĩra Ĩtagwo atĩa rĩu? NPK. Rĩu, DAP ĩno rĩu gũkake NPK? Ĩyo rĩu nĩ NPK. Rĩu ĩyo nĩ NPK. Warĩkia na NPK ũmenye rĩu nĩ waharĩrĩria mbembe ĩyo, ũhoro wĩgiĩ maciara mayo na kũrĩkia. Ha, rĩu kũndũ kũguo fertilizer ĩkĩragwo maita merĩ, ũkĩhanda na wĩ hakuhĩ, ĩrĩ na hakuhĩ gũciara. Mbembe ona ĩbatiĩ maita matatũ. Ũkĩhanda, ĩyo nĩyo twĩkagĩra DAP. CAN tũmĩkagĩra ĩ ya wiki 4 gũthiĩ nginya 6. Ĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa tũkoragwo tũgĩthikĩrĩra. Ĩyo tũkoragwo tũgĩthikĩrĩra, ĩyo nĩ CAN. Ĩyo nĩyo ĩtagwo top dress. Kaingĩ ona andũ mamĩtaga fertilizer ya gũitĩrĩria. No wĩ ta mũrĩmi na wĩ mũrĩmi ũramenya ũrĩa areka, mbembe ĩyo ĩkĩrĩkia harĩa yanjia kũruta mũtwe ũguo. Mwĩthuka. Mwĩthuka. Ona ĩtaũrutĩte he ũndũ ĩũtumagĩria ũguo, ĩyo ũtarĩ ũraima. That's the best stage. Tondũ rĩu nĩ yakuonia, nĩ yarũga face ĩngĩ. Hau nĩho twĩkagĩrĩra. Ona ũtarĩ ũraima mũthuko ũcio. Hau nĩho stage ĩrĩa njega, nĩgetha ona fertilizer ĩyo rĩ ĩgatuĩka ya gũgũteithia. Mbembe ĩkauma ĩ nene, na kwĩ mbembe mĩthemba tũciĩtaga double combers, kana nĩ mbembe ĩhotaga kũruta mbembe igĩrĩ ithatũ, ũkamĩhotithia ũndũ ũcio. Tondũ ti kuga atĩ tondũ nĩ werirwo ĩrutaga igĩrĩ igĩrĩ nĩ nginyagia ĩkaruta igĩrĩ. Ĩngĩaga kũhũna wega ndĩkaruta icio igĩrĩ. Acha. Na tondũ wĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ ũhoro wa ũrĩmi rĩ, nĩ njũĩ nginya maũndũ ma fertilizer nĩ ũmamenyaga. Nĩ ũiguĩte gĩthagathago kĩrĩa gĩkoretwo gũkũ bũrũri-inĩ kĩgiĩ ũhoro wa fertilizer. He nyamũ ĩtagwo conditioner, andũ amwe makenderio fertilizer, angĩ makenderio conditioner. Rĩu tũtiamenyaga thirikari kũrĩa it was all over. Wĩ ta mũtaaramu rĩ, conditioner nĩ ndũ? Conditioner nĩ kĩndũ gĩteithagia tĩri na kĩndũ gĩothe gĩikaraga tĩri-inĩ ũcio, tondũ we ũguo wonaga mũmera ũgĩkũra harĩ maũndũ maingĩ mũno, harĩ science ĩkoragwo ĩkĩkĩka kũrĩa mĩri-inĩ. Nĩ gũkorwo na bacteria, nĩ gũkorwo na fungi, nĩ kũrĩ breakdown ya fertilizer. Fertilizer tondũ nĩ gũikia wĩikagia rĩ, ĩrĩ mbũrũgũtũ ũguo rĩ, kũmĩũraganga na kwĩyoeka icunjĩ rĩu iria cioyagwo nĩ mũmera. Hau nĩ science ĩkoragwo ĩkĩhũthĩka. Icio rĩu kũ condition nĩ gũtũma ũndũ ũcio wa ũcenjania wa fertilizer kuma he tĩri gũthiĩ he mũmera. Ũndũ environment ĩyo kana ũndũ ũcio ũthiũrũrũkĩirie hau, ũkorwo ũkĩhanĩka hatarĩ na hitch kana hatarĩ na yani kĩagago. Icio nĩcio ciĩtagwo soil conditioner. Ona no ũkorwo nĩ ũrekĩra fertilizer wega. Kau tũuga ũkahanda, ũgekĩra top dress, ũgacoka ũkarĩkia nayo. No rĩngĩ tĩri waku ti right, tondũ rĩngĩ pH kana ũrũrũ wayo nĩ ũragiria ũndũ ũcio ũkorwo ũkĩhanĩka wega. Ũgakoraga fertilizer nĩ wekĩrire nyingĩ na ndwagethire. Tondũ tĩri waku ti conditioned, tĩri waku ndũrahotithio gũkorwo ũgĩcenjania irio na fertilizer na maĩ. Koguo ĩno tũronaga tarĩ ndoro nĩ kĩndũ kĩega kĩngĩhũthĩrwo mũgũnda. Icio ikoragwo ci in fact ĩyo ũguo kugaga thirikari ĩkiuga nĩ ĩrarĩ conditioner. Conditioner nĩ kĩndũ ona kĩega. Ona no wĩkĩre ona conditioner ĩtheri. Na wone ona mũmera nĩ weka wega, tondũ one, irio nĩ ikoragwo ciĩ locked, nĩ ikoragwo na ciĩ tĩri-inĩ. Ta rĩu ona no ũtware soil tĩri waku gwa test, gwa soil test. Wĩrwo ona ndũrabatara fertilizer. Kĩrĩa ũkũbataraga nĩ conditioner. Ũ unlock kana ũhotithie tĩri ũcio ũkorwo ũkĩruruma, kana kũruruma na njĩra ĩno ndĩrenda kũmaanisha. Kũũthitũra. Ũgĩthitũra nĩgetha ũteithie mũmera ũcio. Ti kuga atĩ fertilizer no nginya hĩndĩ ciothe ũgakorwo ũkĩongerera. Nĩkĩo hĩndĩ ciothe nĩ wĩragwo, ta thiĩ wĩke ũthime tĩri ũcio waku. Ta thiĩ ũthi-, tondũ we no fertilizer wĩkagĩra, no ndũramenya tĩri ũrĩa science ĩrĩa ĩharĩa thĩ rĩ, science ĩyo ĩhana atĩa. Hai, ũrĩa kũnjĩra nyamũ ĩno ĩronekaga ĩhana ndoro nĩ kĩndũ kĩngĩthondeka Na wona tĩri? nĩ kĩndũ kĩngĩteithia mũno. Tondũ no tayo tugaga nĩ ta lime, no na agricultural lime. Lime ĩkoragwo ĩrĩ rũkũngũ. Ona lime nĩ kwenjwo yenjagwo, ti gũthondekwo atĩ ĩthiaga handũ ĩgathondekwo. Nĩ tĩri wenjagwo ũkerwo ita raimu mũgũnda ũcio waku tondũ kwĩna ũrũrũ. Na nĩ wĩitaga raimu ĩyo tu kĩmũhu kĩu kĩerũ tondũ kĩhanaga white ta kĩmũtu ũguo. Ũgaita ũgaita ũgaita, na kaingĩ tũitaga hĩndĩ ya riũa tondũ nĩgetha gĩtitagwo hĩndĩ ya mbura, twendaga gĩitwo hĩndĩ ya riũa nĩgetha mbura cioka rĩ cigakindĩra. Tondũ rĩu pH nĩ kuga kuma harĩa tĩri igũrũ gũthiĩ thĩ nĩ tugaga nĩ ta kĩndũ inji 8 nĩ ĩkoragwo ĩrĩ useful kana nĩ ĩkoragwo na ũteithio he mũmera. So tũitaga mbere nĩgetha mbura ikiuga nĩ kũrĩkia rĩ already wega wa kĩmũhu kĩu gĩtũragĩta lime gĩgakorwo kĩaruta wĩra. He mũndũ wanjũria kĩũria atĩrĩrĩ, nĩ watwĩra ũhoro wa kĩgunyũ gĩkĩ gĩtagwo ngũnga. Mũndũ no akĩgitĩre handũ, no ũgirĩrĩrie kĩgunyũ handũ ha gwetagĩrĩra nginya gĩũke nĩgetha ũhũre ndawa. Ĩĩ, ona nĩguo habatiĩ. Tondũ nĩ ũkoragwo ũkĩmenya kĩndũ gĩkĩ nĩkĩo kĩgiaga. In fact by a chance of rĩngĩ 80% plus nĩ ũrakora kĩgunyũ kĩu nĩ kĩroka. Ona ũtegũ, ona mbura nĩyo ĩkoretwo rĩngĩ ĩgĩgĩcerithĩria. Kũngĩaga mbura hanini gũtanũke, kĩgunyũ kĩu nĩ kĩhotaga gũtamba mũno kana gĩkahota Gĩũkaga gĩkĩhuruta. Gĩũkaga gĩkĩhuruta, gĩtiũkaga gĩ kĩgunyũ, gĩũkaga gĩkĩhuruta, na kĩhuruta kĩu kaingĩ gĩũkaga ũtukũ. Gĩkaingĩra harĩa, nĩwonaga harĩa kanua ka mbembe, gĩkaingĩra hau thĩinĩ. Haha ĩratanũkĩra mahuti mathiĩ Gĩkarekia makiumaga ũguo, matumbĩ, kana kaingĩ, ona kaingĩ nĩ kĩrekagiria matumbĩ. Nĩwona haha mahuti ũguo mathiaga ũguo, haha njegeke-inĩ ya ihuti. Matumbĩ rĩngĩ nĩ matigagwo nĩgetha makagirĩrĩrio nĩ riũa kana mbura kana gũthĩnio nĩ maũndũ ta macio. Na kĩhuruta gĩgeka atĩa? Gĩgathiĩ. Kĩhuruta ona tikĩo gĩkoragwo kĩna thĩna. Itumbĩ rĩrĩ rĩatigwo haha nĩrĩo rĩkoragwo rĩu rĩacarĩka kana rĩatũrĩka, rĩatuĩka kĩgunyũ. Kĩgunyũ kĩu wamũira rĩu gĩtuĩke adult kana kiume rĩu stage ĩyo gĩthiĩ ĩyo ĩngĩ, nĩ kĩendaga energy mũno, nĩ kĩendaga hinya mũingĩ mũno. Na hinya ũcio gĩkũruta mahuti-inĩ ma mbembe ĩno ya Iya, O ĩno ya wandirikania metamorphosis. Ĩtagwo Ĩĩ, metamorphosis. metamorphosis. Wenda Ĩĩ, kĩo mĩaka nĩ mĩingĩ mũno kuma ya rĩu thukuru. stage ya Ya kuma itumbĩ. Itumbĩ gũthiĩ rĩu lava kana kĩgunyũ kĩu tũgĩtaga caterpillar. It's a lava stage. Na rĩu yauma hau hena stage ĩngĩ ĩtagwo ya pupa. Ĩyo pupate nĩ ĩkoragwo gĩkirĩte handũ. Na kaingĩ kĩgunyũ gĩkĩ nĩ wonaga the pupa stage ndũmĩonaga kaingĩ tondũ rĩngĩ ĩkoragwo tĩri-inĩ. Nĩ stage ĩho ndĩkoragwo ĩrĩ active tondũ rĩu nĩ ya gwĩthugunda, nĩyo ya mũico nĩgetha rĩu gĩtuĩke kĩhuruta karĩa. Na rĩu rĩrĩa wonaga mbura ciaura, Gĩkĩhuruta ti dangerous, kĩ dangerous hĩndĩ ĩrĩa kĩ harĩa Kĩ lava. stage ĩyo ya lava, tondũ ĩyo nĩyo feeding stage, kana ĩyo nĩyo gĩkaga bulking ya energy. Yani nĩ kĩarĩa, no nginya kĩrĩe kĩrĩa, nĩgetha stage ĩrĩa tondũ nĩ ya kũhurũka ndĩrarĩa rĩ, hinya ũcio ndũgecirie umaga handũ hangĩ. Umaga haha kĩrarĩa gũkũrĩa na hinya na ũingĩ na Na gĩtihũnaga. gũthũkangia na gĩtirahũna. Gĩtikoragwo gĩgĩka ũguo tondũ nĩ kĩrathiĩ ga stage kangĩ ga kwaga kũrĩa. Rĩu no nginya ũbalk, no nginya wethe hinya ũcio ũwĩige handũ. Rĩu ngwĩka atĩa? Nĩgetha wathiĩ Ngwĩka atĩa? gũkira harĩa rĩ, hinya ũcio nĩguo ũrĩhũthagĩra. Rĩu ngwĩka atĩa ndĩ ta mũrĩmi na igua nĩndĩretigĩra atĩrĩrĩ, ta nĩwona nĩ hĩndĩ mbembe, nĩwona kũratuĩka gwata gũkagĩa ng'aragu nĩ ũndũ wa ũguo mĩmera mĩingĩ yathũkangio nĩ mbura. Twendaga mũrĩmi akahũra, ta rĩu he kĩgunyũ tondũ tũkoragwo na chance cia kana chance cia kĩgunyũ kĩu gũka tondũ ciĩ high, nĩ tugaga mũrĩmi ahuhĩrĩre. Ta rĩu ũcio nĩ tũrĩ ndawa ĩtagwo password, tũkahuhĩrĩra tu, ũkahuhĩrĩra tu. Gũtiagaga kĩmwe gĩkũhithĩte ũtegũkĩonete. Na rĩu ciothe nĩ Rĩu igũka rĩu cigĩka atĩa? mbembe, ndawa ĩno whichever o brand o yothe rĩ, mbembe yakwa ndamĩhanda rĩ, ona gĩtarĩ kĩroka njagĩrĩire kũmĩhuhĩra? Ĩĩ, nĩ ũbatiĩ kũhuhĩra. Yamera, ĩkũrĩkia kũmera Ta rĩ. folia kana ta tĩri? Mũno ta folia, tondũ kaingĩ gĩtikoragwo na wĩra wa tĩri mũno ta mũmera ũrĩa. Rĩu mũmera ũcio warĩkia kuma, ona nĩ ũbatiĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo scouting. Scouting nĩ gũcera. Nĩ wathiĩ mũgũnda-inĩ ũcio, nĩ wathiĩ warora, ũgakĩrorera. To wahanda atĩ ũka-, in fact thĩna ũcio ona ũgũmagĩra andũ aya tũmetaga telephone farmers. Mũrĩmi ũrĩa ũrĩmaga na thimũ ndarathiĩ kũrora. No mũrĩmi kaingĩ ũrĩa ũrerĩmĩra na nĩ araikara hakuhĩ na mũgũnda ũcio, nĩ ahotaga kuona nginya kĩgunyũ kĩu gĩkĩanjĩrĩria. Rĩu koguo nĩ ahũraga ndawa. Ha, reke ndĩũrie kĩũria kĩngĩ. Kaĩ kĩhuruta kĩmwe no gĩthũkie mũgũnda mũgima? Kĩhuruta kĩrĩa kĩhuruta kĩu gĩkaga nĩ kũrekia matumbĩ maingĩ. That's the issue. Kana ũhoro wakĩo wa kũingĩhia nĩ kĩrĩ capability kana nĩ kĩrĩ ũhoti wa kũingĩhia igunyũ icio tondũ ũhoti wake wa matumbĩ kũrekia nĩ maingĩ. Na nĩ hinya ũrĩa ũhoti mũnene. kĩarĩire kũrĩa kĩarĩ. Na nĩ hinya ũrĩa kĩa o kũrĩa. Haya, nĩ ũgwati kũhandanĩria mbembe na thara tondũ ndĩrona ta irĩagwo nĩ kĩndũ kĩmwe? Actually tugaga, ti ta ũgwati tuge tondũ thara tũngĩwĩta trap crop. Ũngĩtua kuga, rĩmwe kĩgunyũ nĩ gĩkwenda gũthiĩ thara-inĩ gĩkeherera mbembe-inĩ ciaku. Ĩyo ĩtagwo trap crop. Yani nĩ wamĩ trap, nĩ wamĩeheria hau. Even though rĩu thara in the context ya mbembe, tũtiĩtĩkagĩra atĩ ũgĩtukania atĩ thara hau ũguo, aca. No kaingĩ tũkoragwo tũkĩ advise, especially kwaca kũndũ kũinamĩrĩire, tondũ thara nĩ mwega mũno na kũnyita tĩri. And especially now, ta rĩu thaa ici mbura irauraga igakĩra. Tĩri nĩ ũronaga, ta rĩu nĩ ndĩrarũgamaga Handũ bara ũkona tĩri ũroka wĩ brown. Niĩ ndĩrona atĩ maĩ, niĩ ndĩrona kĩndũ kĩngĩ, ndĩrona erosion, ndĩrona irio igĩthiĩ. Rĩu ngona hihi mũndũ ũkũhandĩte thara harĩa karutere-inĩ harĩa kĩanda rĩ, tĩri wake nĩ weka atĩa? Ũngĩgayania tuge mũgũnda waku wĩinamĩte na mwena ũyũ, rĩu ũgĩe na thara ũtinĩtie across. Thara ndũkĩhandagwo atĩ ũikũrũkĩte ũrĩa gwaku gũgĩikũrũkĩte, ũhandagwo ũngĩ nĩgetha maĩ magĩikũrũka mageka atĩa, makanyitwo. No ti kuga atĩ tũti advise atĩ ũhandage thara na mbembe o through, tondũ rĩngĩ commercially ti viable kana ũhoro-inĩ wa biacara it is not, ndĩrarehe mbeca. He kĩrĩa gũkũrĩa gĩkoragwo gĩ controversial kĩgiĩ ũhoro wa ũhuhĩrĩri wa ndawa na kũrĩa kĩrĩa kĩ ndawa-inĩ icio. Nĩ njiguaga rĩmwe atĩ ithuĩ arĩmi na makĩria ithuĩ tũkũragia indo nĩ tũrega kũrũmĩrĩra ũrĩa mũratwĩra. Ta rĩu mboga ciakwa ngacihũra ndawa ũmũthĩ, no ũkanjĩra ndigacigethe, no hau kabroka hwaĩ-inĩ na nyuma mũhũtu. Ĩyo mũngĩmĩteithĩrĩria atĩa nĩgetha kĩrĩa kĩ thoko-inĩ rĩ gĩtirĩ na ndawa nyingĩ kĩngĩthũkia mĩĩrĩ itũ, tondũ ndawa nĩ njega na no cithũkie mĩĩrĩ? No cithũkie mĩĩrĩ. Ona hau tũkoragwo kaingĩ tũgĩeterera kana tũkĩhoka wĩhokeku wa mũrĩmi. Gũtirĩ ndawa yendagio nduka-inĩ ĩtandĩkĩtwo thutha wa kũhũthĩra ndawa ĩno mahinda ma kũhurũka ũtanarĩa kĩndũ gĩkĩ, na ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo ona wĩkĩrĩirwo nĩ thirikari through nĩ harĩ rũhonge rwa PCPB. Gũtirĩ ndawa ĩthiaga thoko ĩtaugĩte wahuhĩra harĩ mahinda ma kũhurũka ũtekũhutia na njĩra ya kũrĩa. Nĩwanyita? Rĩu hau nĩ tũkoragwo, rĩu nĩ wĩhokeku wa mũrĩmi, tũkoragwo tũkiuga nĩwe tũrehoka nĩ areka maũndũ macio, tondũ nĩ ũkũhota kũremwo nĩ kũrora o mũndũ o mũndũ o mũndũ o mũndũ ĩyo o mũndũ o mũndũ, tondũ andũ nĩ aingĩ na andũ arĩa marakĩrĩma. Ĩtagwo Rĩu PHI? Nĩ ĩtagwo PHI, post harvest interval, atĩ nĩ matukũ marĩa metĩkĩrĩkĩtio kĩndũ kĩu kĩhũthĩke nĩ mũndũ ũrakĩrĩa. No rĩu koroku wa andũ amwe nĩ ũraiga andũ ũgwati-inĩ. Rĩu hau nĩho harĩ na thĩna. No nĩ tũkoragwo kaingĩ mũno mũno ona andũ a agrovets kana arĩa mendagia ndawa icio nĩ tũkoragwo tũkĩmathomithia mũno atĩ ndawa ĩno ũkĩmĩneana harĩa ũkaeranaga nĩ ya thikũ cigana. Kana hihi mũndũ angĩ kũrĩ ona andũ makĩũĩ, no kũngĩkagĩa na mũndũ ũgũkorwo akĩũria kĩũria kĩu nĩ ũkũhota onawe kũmwĩ ona ndũrabatara atĩ ngorwo ngwĩrĩte tondũ nĩ kĩandĩke na ũgakĩmwĩra harĩa. Gũtirĩ ndawa ĩtakoragwo ĩna mwerekera wa ũrĩa kũhũthĩrwo. Thikũ iria cibatiĩ gũgĩkorwo ikĩhũthĩrwo. Thank you mũno mũndũ gwĩtwo Sam kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Osho Chemicals. Mũndũ gwĩtwo Kamau, twĩna mũndũ gwĩtwo Sam Munyĩrĩ kuma kũrĩa nĩ agronomist, na tũrarĩria ũhoro wa ũrĩa hathara ĩrĩa tũratũngire. No arikana ũrĩa tĩri gĩkĩguũ gĩkuĩtwo na twahota kũhũta. Nĩ mũrona ũguo, nĩ mũrona ta tũngĩhũta? Ĩĩ, nĩ tũrona ta kũngĩikara ũguo, na mbura nĩ yambĩte gũcenia, tũgagĩkena nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Na mũnyaka ũrĩa wĩho nĩ atĩ kaingĩ mũmera wa mbembe ĩyo ũrĩa ũtarĩ mũkue nĩ ũhotaga kũũmĩrĩria mbura icio nene. No gũkĩrĩ mĩmera ĩmwe ĩremagwo nĩ gũkĩũmĩrĩria maũndũ ta macio. Koguo tũtingiuga mũno mbembe nĩ ĩgũgĩthũka, tiga o ĩrĩa ĩgĩkuirwo nĩ maĩ. Ĩrĩa, na kana hihi ĩrĩa ĩ handũ maĩ marũgamĩte. Rĩu hau hena thĩna, tondũ ningĩ mbembe ndĩũmagĩrĩria maĩ mararũgama. Korora no wone makĩrũgama ũteme mũtaro hau, maĩ mau maune mehere. Mbembe ĩyo nĩ ĩhotaga gwĩka kĩndũ twĩtaga compensatory growth, nĩ ĩhotaga kũrĩhĩria hau. Ĩkwambĩte Ĩtatũ tũhana itũngũrũ, he ũndũ ũngĩ tũ revive. Tũhe tũcekehete, Kamau nĩ ũrona tũhe tũhe tũhanĩte, tũngĩtuĩka itũngũrũ. Tũhana Gũcekeha ngoda. kũu rĩ, nĩ tondũ irio iria ciuma tĩri, kana the top soil, na nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ very rich. Nĩyo ĩna irio, nĩyo ĩna nitrogen, nĩ yakuo. So we wĩ ta mũrĩmi ũbatiĩ rĩu wona ũndũ ũcio nĩ wekĩka, you provide nutrition. Rĩu hau nĩho fertilizer cigũka, please. Ũke tene. Okorwo nĩ erũ, nĩ ĩrakũhota ku advise nĩ fertilizer ĩrĩkũ, ũkamenya icio nĩ cia nitrogen, ĩyo nĩ CN. Okorwo nĩ purpling, ũkora mbembe rĩngĩ nĩ yatuĩka purple, DAP nĩ yathiĩ, ĩyo rĩ, nĩ ũgũcokera, nĩ ũgũcokera. Gũcokera tũrĩa wahandĩte nayo rĩngĩ. Ĩĩ, nĩ ũgũcokera DAP. Ngĩkuonia purple rĩ, tondũ rĩu kaingĩ nutrition kana deficiency icio, wagi wa irio, ndũkaga, nĩ, mũmera nĩ ũkwaragĩria korwo nĩ ũhote kũra. Marangi makoragwo matiganĩte. Ĩĩ, makoragwo matiganĩte. Angĩkorwo nĩ potassium rĩrĩa mbembe ĩrathiĩ kũgetha, na ndika andũ nĩ maroraga ũndũ ũyũ. Mbembe nĩ wonaga nĩ iranjia gũtunĩhĩrĩra mahuti, especially gũkũ mĩico-inĩ. Ũgakoraga ihuti, Tiria green. hena kaũtune karoka gahihinyĩte ihuti. Ũgakora ihuti ta rĩrahĩa. Ĩyo nĩ gũkũra nĩ potassium. Kũu nĩ nĩ mũmera ũgĩkwarĩria. Ĩĩ, ũcio nĩ mũmera Ũgakũra wĩna thĩna. ũgĩkwarĩria, ũgakũra nĩ kĩna gĩthiru. Na rĩu tĩri ũyũ waku Nĩ kĩna gĩtarĩ ho. Ndanyita, ĩĩ. Tĩri ũyũ wa igũrũ wahatwo wothe nĩ wathiĩ rĩ. Nĩ ũgũkagĩra na gũkua ihinda rĩigana No atĩa mũgũnda gũkagĩra. gũcoka Tondũ rĩu ũrĩa? ũmenye tĩri wa igũrũ nĩ ũrĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Nĩ ũrĩ a lot of manure kana organic matter. Indo nyingĩ ũgũithagia thĩ igabutha rĩ. Na nĩho bacteria ĩkoragwo hau. Nĩ njugire hena environment, nĩ njugire hena ũndũ wa kũhotithia ũkũria ũcio. In fact, bacteria is very important na fungi. Kana he tũgunyũ tũkoragwo twĩ tĩri-inĩ we ũtonaga na maitho. Na tũteithagia ũhoro ũcio tugire wa gũkũria ũkorwo ũkĩhote. Gũkĩhoteka rĩu wakuo waethi one either nĩ ũĩke rimanywari gũcokia no wethe thumu na tondũ rĩngĩ thumu nĩ ũkwaga rĩngĩ tondũ rĩngĩ ona wĩna goro thumu koguo na thaa ici rĩngĩ na wĩna ĩka kana ĩka igĩrĩ kambuni nĩ ciokire na kwĩna technology kana kwĩna gĩthomo gĩũkĩte kambuni nĩ ĩrahota kũmenya thumu nĩ ũrĩ goro tũngĩka atĩa so nĩ makoragwo magĩ package indo twĩtaga humic acid ta rĩu ũcio nĩ mendagia kĩndũ gĩtagwo black earth ona nĩ wĩragwo hĩndĩ ciothe ũrekĩra fertilizer tondũ ti kĩndũ kĩa tĩri ũcio kuma kĩhumo-inĩ tĩri nĩ wĩiguaga ona okorwo nĩndĩraheo irio rĩ he ti ũndũ wa gũkũ kana nĩ ũthũkagia rĩngĩ tũgunyũ tũu nĩ tũtukanagia na fertilizer ĩyo you do a blend kana ũgatukania ũkahanda nayo rĩu wahanda nayo ũndũ wa mbere one tĩri nĩ waigua he gathumu goka. Number 2 bacteria na tũgunyũ tũrĩa twa tĩri nĩ twaigua kaũndũ gaka konge tondũ kaingĩ tu twendaga kaũndũ kahana thumu. Thank you mũno. Mathaa maitũ nĩ mathira mũndũ gwĩtwo Mũnyĩrĩ na ngũka no ũrĩũka rĩngĩ hana twarĩrie maũndũ macio mothe na makĩria tũrikĩre ũhoro-inĩ wa ndawa ta icio watũgwetera na maũndũ macio mwĩkaga kũu wa Osho Chemicals. Na twakena mũno na no ngene mũno ũkĩnjĩta na no ndakena nĩ ũndũ wa gũkĩnjĩta. Asante. Tumana mũndũ gwĩtwo Sam Mũnyĩrĩ. Sam Mũnyĩrĩ nĩ wa mwena wa wendia kũrĩa gwa Osho Chemicals na tũkwaragĩria ũhoro wa ũrĩa mũndũ angĩhũrana na hathara ya ũrĩmi ta rĩu hĩndĩ ĩno kũkĩte mbura na ĩgakua nginya nutrients kana indo iria mũmera ũrĩaga na nĩwakĩigua ngĩona mũmera ndwaragia ta mũndũ mũmera ndũtunĩhagia njuĩrĩ nĩ mahuti wanjagia kuona na kũhĩnjĩrĩra kwa mũmera nĩ wagĩthomithio ũrĩa mũndũ angĩgĩka. Hau nĩ tũgũtiria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Inoro rũcinĩ tondũ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Mike Jenga na tabarĩra yake mũrĩ marĩ standby nĩgetha matwarithie hau hangĩ. Kamau uga ũhoro nĩ ndĩramenya nĩ ũrĩũka gũkũ hwaĩ-inĩ no wena ndũrainũka ona ndũngĩtinda ũkiuga ũhoro. Ĩĩ ndĩ o gũkũ tondũ mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 1 na thaa 3 tũgĩkorwo gũkũ tũkĩmathoma. Twĩke ũguo ĩ tũthiĩ ngakũgũrĩre cai. Asante, thank you. Asante. Ndugu yetu anapata shilingi zake 50,000. Muuzaji akadala tukimpa tu. Si unaona? Hizi zote ni zako. Unasikiaje? Furaha mingi sana. Si ndio? Hebu wajuze kwa kamera tu ile pale, ulifanyaje kupata 50,000 leo hii? Nilifanya ku dial star 487 star 3 hash. Ukachagua. Nikachagua nikashinda. Ukachagua sikiza tune moja na ukashinda. Nikashinda. Imekupa 50,000. 50,000. Asante sana. Ongezea mama stock sasa. Si ndio? Lazima. Hivi enda na cheki yako, hatusalii nayo. Sikiza chapa, sikiza chapa, ushinde, ushinde. Nyamukiria ndakaya Ngai newe ũthingu wakwa. Njĩtagwo Yune wa Mwangi na ngũkĩte gũkũ kwa maono nĩ tondũ wa kũgĩra my title deed. Thutha wa kũheana title ciothe cia kũrĩa matu, rĩu tũrakũrehera Nanyuki Icon Gardens, ploti iria tũgaĩte na 50 by 100 na cie kilomita 4 kuma Nanyuki Airstrip. Turakwenderia 400,000 na deposit nĩ 100,000. Oroho kũrĩa Juja Athi turakwenderia 500,000 na deposit nĩ 100,000. Tũhũrĩre thimũ 0701 82 82 82 tondũ mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Oh my God, this is unbelievable. I know, it's amazing. So much more local stuff. Ooh, and we are on it too. Fresh episodes every week. Plenty for the kids too. Cartoons, movies, and educational programs. Nice. Finally, some peace in the house. Oh, look at that. They have international stuff too. Movies, great hit shows. Makes you just want to curl up and binge watch for years. Guys, shh. I'm trying to catch up on Single Kiasi. I need the tips. Okay, ladies, we're rolling in 5. Is there anything else that you need? Now that you ask, can I get your number? Shika the new Showmax app today for all your favorite local, international, and kids hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Thabarĩ nene yambagia na ikinya rĩmwe ũkatũgũkombithie buroti ũrĩhe na mwaka ũmwe. Mĩgũnda ĩno itũ yothe ĩ hakuhĩ na bara ya rami nĩ ya 50 by 100 na yothe ĩna ndĩndĩ title deed. Buroti citũ ciĩ Joska, Mara, Kamuru, Kantafu na Komahi. Ndume kwene na ndũgũ yaku na landlord nĩ mbeca. Ithuĩ twĩ ta atumia athaki o hamwe na aini tugĩte kũndũ ti kũngĩ Mawega Company makiheaga andũ mwaka ũmwe kũrĩha na mĩgũnda yao ĩ hakuhĩ na rami. Toguo wika nĩ tũrĩ na ready title deeds. We are turning tenants into landlords. Nĩho hau Tucerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Hihi nĩ wĩriragĩria gũtwarithia ngari njerũ? Rĩu Maridadi Motors nĩ marakũhe mweke wa gũtwarithia ngari njerũ thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa G-Drive na Maridadi Promotion. Nĩ ũndũ mũhũthũ, ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũgũra ngari kuma Maridadi Motors kana wĩigithie mbeca na Maridadi Investment Cooperative ona kana wĩigĩre Maridadi Sacco na no ũtuĩke mũhotani wa ngari njerũ mũthemba wa Nissan Days, na no wĩhotanĩre iheo cia o mũthenya ta thimũ cia moko, microwaves, bodaboda, tuktuk na ingĩ nyingĩ. Wĩĩka narua ndũkahĩtũkwo. G-Drive na Maridadi Promotion. Ha ũhoro makĩria hũra 0709 888 777 kana ũcere wabici ya Maridadi Motors Ridgeways opposite Total Petrol Station. Mawatho na mĩkana kũhũthĩka. BCLB number nĩ 0000073. Kwa jina naitwa Lucas Omondi na ninaishi Lang'ata. Ile kazi